Bamĩrĩ itanyihĩire ikũmi iraire nja ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kumana na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraire KURA. Kũringana na aikari matũũra-inĩ ma non-Kopil, gũthũka gwa barabara, wagi wa mĩtaro ya ikĩro iria ciagĩrĩire ya gũte maĩ ma gĩko gũkorwo gĩthingĩte mĩtaro ĩrĩa ĩbatiĩ gũte maĩ macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mĩaraho ĩyo. Imefika mahali hata nyumba zenye zingiangi maji ziliingia maji na watu wakaumia wengi sana. Vyombo watu hawana. Malasi imenyeshewa yote. Hata niko na mtoto pata ananyonya. Tumepitia ya hangaiko, tunahangaika, hatuna malasi, hatuna usaidizi yoyote, hatuna kitenye hata tunaweza kula, kulala ni shida bila kitu. Aikari aya matarĩirie guoya ũrĩa marĩ naguo wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko angĩkorwo thirikari ya kaunti ĩno ndĩgũtacũkia makinya ma naihenya. Anatoa maragwe kwa maji chini ndio at least nione kama kuna kitu naweza pata. Watufungulie hiyo barabara ya Namanga Road, mitaro ikuwe vile ilikuwa zamani. Sisi tukose kuhangaika mambo ya maji hapa. After 10 years tunakuja kuandikwa majina hapa. Ona kũrĩ guo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Rĩmondo Molo ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Tana River augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtũma ũteithio kũrĩ bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ mũiyũro. Responsibility of the government, and the government is committed to ensure that we have decent housing for all Kenyans. Gũkinyĩria rĩu andũ 8 kuma kaunti-inĩ ĩno nĩo makuĩte kumana na mũiyũro, kũrĩa ningĩ bamĩrĩ itanyihĩire 38,000 irĩkĩtie gũthamio mĩciĩ-inĩ yao. Omolo akiuga thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia gũikarwo nĩ bamĩrĩ iria ithamĩtio. We are going to have a conversation with the owners of this particular ranch so that we get a piece of it to settle all of you. Mkipata hii nafasi, mambo ya kurudi kwenye hiyo maji, wacha huko huko iwe ni shamba na pale ya kuweka mifugo, hata maji kikauka. Wacheni mambo ya kwenda kurudi kwa. You don't live like birds. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kura ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 kĩrũmanĩrĩrio thĩinĩ wa icigo nyingĩ cia bũrũri. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio kwĩmenyerera na gwĩthema kũgerera kũrĩa kũrĩ na maĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.